mwena wa Bomas. Thengio muno Windrose wa Ngui, hwaini wakwa ni mwega na thutha wa muthenya mugima wa Kenya kaunti ciothe 47 kumira tene gutabania mihango ya kwamurania andu aria marenda iturwa itiganite ciothe cituranirwo hamwe cire ithathatu gukorwo ugitirihirwo thinacara cia hwaini na riu maundu mothe ma muthenya wa umuthi na mehariria maria makoretwo magithie na mbere mararikira hwaini wa umuthi maumirira makiambiriria kwanirirwo ceceni-ini itiganite maumirira kura iria ciatinda igiikio ni ciambiriirie gutarwo guku Nairobi. Ceceni nyingi cia gwikiria kura cihingurirwo thinacara thaa 11 ni cikurikitie kuhingwo noguo ni kuga ati kahinda-ini gaka utari wa kura no urathie na mbere kuria matura-ini ceceni-ini cia gwikiria kura ira ni turaririria horo wa form 3 form 34A B na C. Form 34A igukorwo igithondekerwo kuria thina ni ya moimirira magiturwo gia president ceceni-ini iria uthire gwikiria kura. Form 34B igukorwo igithondekerwo kuria ceceni-ini cia icigo cia obunge na iyo niyo igukorwo ikirehwo guku Bomas of Kenya kuria ni kuo ceceni nene ya guturaniria kura cia giturwo gia president na thabari ya kwamukira formu 290 icigo ciothe cia obunge niyo turambiriria kahinda-ini gaka nigetha tuthondeke form itagwo form 34C iria muikariri giti wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati akahuthira kwanirira muhotani wa giturwa gia president na kumanagia na riu ena thiku 7 gukorwo akiruta wira ucio. Ndire wiki guthathaura muthenya wa umuthi uria watinda na makiria maundu maria twirigireire utuku uyu na thiku 7 iria ciri mbere itu twina Komicona wa IEBC Francis Wanderi akoretwo ari mundu wa bata makiria umemerekeni wa Inoro TV thabari-ini ino. Karibu sana Francis Wanderi utuku ungi. Thank you. Na turambiriria riu haria maundu mothe makoragwo makirikira hari mukenya kiuria kia moimirira mekwambiriria gukinya atia makire ceceni-ini ino tukiambiriria how Francis. Thank you muno ni undu wa kiuria kiu maumirira ma githurano ya andu matinda makiruta wira wa muthi kuma cia president nginya cia MCA riu ni gutarwo maratarwo na kuria irikitie gutarwo maumirira ma resort cia president form 34A iria ikoragwo polling station-ini already ni iratumwo na macini kuringana na watho uria ugite form icio igutumwo na macini na form iyo igoka nginya guku tallying center ya Nairobi ya president guku Bomas na iria ngithie constituency na iria ngithie to the public portal. Iyo niyo njira ya resort cia president. Na form iyo no mhaka kuresa ainitwo ni presiding officer wa that polling station na koguo tureterera form 46,000 na 229 na icio ni included nginya form cia kuma diaspora. Koguo kuria gukurikia utumwo ni gutumwo iritumagwo na macini nigetha ciuke guku kumagia hau otoguo agweta igutwarwo constituency nigetha that constituency murugamiriri wa ku constituency iyo etagwo returning officer nake aringanire form ciothe cia polling station ciake nigetha athondeke form 34B na turauga constituency 290 290 na ni turongerere imwe 290 na imwe ni undu wa andu aria maraikia kura cia diaspora koguo gukoirwo ire ituo 291 kumagia hau mundu uria wa constituency murugamiri wa constituency uria wayuria form iyo form 34B agerirwo ni kurehe form iyo ndakumirehe reiki akurehe nginya iria ciothe ciuma cia polling stations aringanire mathau macio mothe na agent magasaini othe arehere Chebukati netha Chebukati areherwo form ciothe cia constituency ciothe 291 na akiathondeke form itagwo form 34C. Uguo ni kuga atiriri mbere
ya kwanĩrĩra resort cia president cia constituency Chebukati no mũhaka areherwo form 34A ciothe cia constituency itaranĩirio ciothe igathondeka form 34B. Hĩndĩ ĩyo nake areherwo tũrore resort icio kana njega ka mathabu marĩa maringanĩirwo nĩ mega na tũkarora form 34A na resort ciothe nĩ tũringanĩre nigetha ciakorwo nĩ njega hĩndĩ ĩyo no rĩo Chebukati akanĩrĩra ati constituency ĩno rĩ mũndũ ũgwĩtwo president candidate ngania wa president anyita kura ciganona na ũrĩa ũngĩ anyita ciganona atarĩ areka ũguo watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie kwanĩrĩra ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ Kenyans no mwaka mũkorwo mwĩharĩirie weterera tondũ fomu icio ciothe original mwaka irehwo gũkũ na mũtikagĩa na ihenya tondũ constituency ciothe 290 plus ya diaspora igakinya gũkũ nĩ igũtĩki kahinda tondũ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire constituency ndangiuma kũu atarĩkĩtie gũtara kura cia MCA cia MP cia senator cia governor na cia women rep koguo na rĩke ya president no mwaka atarĩ ici ingĩ ciothe nigetha atige aneana resort cia women rep na senator na governor itwarwo county tondũ county returning officer no gũcokia resort cia andũ ite icio ithatũ. Good. Mwaka-inĩ wa 2017 moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president magĩteanĩrio igoti rĩu igire atĩ haha hagũtũma moimĩrĩra nĩho harĩ na thĩna nĩ makinya marĩkũ commission ĩtacũkĩtie gũthinga marima marĩa maumbũkire mwaka-inĩ wa 2017? Irima rĩu nĩ rĩo rĩmwe rĩathingirwo rĩrĩa kuga atĩ no wanĩrĩre resort ũtanyitĩte original forms. Rĩu no mũhaka ũreherwo original form ĩrĩa ĩiyũririo na ya sainwo in all the 46,229 polling stations. Nyamũ icio no mũhaka tũtaranĩrie nigetha twanĩrĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ 2017 resort nĩ ciarutagwo fomu ĩyo 34A kuma polling station ikandĩkwo igatũmwo ta message ĩgoka to the portal na nĩrĩonaga igĩthiga ikĩringanagĩrĩria nginya ũkona toto yao ikinyĩte haha ũmũthĩ ithaa rĩu rĩngĩ gathiĩ ikinyĩte hana. Rĩu ĩyo nĩ yeheririo nĩ igoti tondũ igoti rĩaugire resort nĩ form 34A ya polling station na nĩkĩo resort rĩu tũtingĩanĩrĩra fomu ĩyo ĩtokĩte na tũrore tuone fomu ĩyo ciothe ũrĩa ciĩkĩrĩtwo na citarĩtwo nĩ ciagĩrĩire. Na ũguo nĩ ta kuga atĩ tondũ kwĩna andũ a media inyuĩ anĩrĩrie amemerekia a radio na television na nĩ mũhetwo rũtha rwa gũthiĩ kũrora na mũrore resort icio ũrĩa irauma. Inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũringanĩra resort icio ũguo iranĩrĩrwo kuma kũrĩ officer wa polling station nginya kũrĩ officer wa county returning officer. Nĩ tũmũhete rũtha na nĩ tũmũhete rũtha mũtaranĩrie no mũtingĩanĩrĩra mũhotani. Wĩra wanyu nĩ gũtaranĩria na no nyende mũrute wĩra ũcio kũringana na ũrĩa tũiguithanĩirie na memorandum of understanding. However, ona tũgĩka maũndũ macio mothe rĩ kũrĩ njĩra ingĩ andũ maretha kũrehe ndeto cia maheni. Njĩra ĩtagwo social media. Social media nĩ rĩ mũheaga resort itarĩ cia ma. To mũthĩ nĩ kugĩte atĩ nĩ mũrĩkĩtie gũturanĩria results cia kuma diaspora a Kenya arĩa makoragwo nja wa Kenya na gũkerwo atĩ ng'ania ekũnyitĩte kura cigana kuma Australia kuma Ngeretha kuma America. Mĩhuhuta ĩyo nĩ oroiga Akenya matiakũrũmĩrĩra. Andũ a Kenya ndamũhoya mũno na makĩria andũ arĩa mũraigua ũrĩa ndĩraria mũtigetĩkĩre gũthikĩrĩria ndeto icio. Mwenda gũthikĩrĩria ndeto rorai mũthiĩ to the public portal mũrore resort iria ciũkĩte na fomu iria ciũkĩte. Akoti ũguo mũthikĩrĩrie amemerekia ũhoro ta Royal Media, Nation, Standard na andũ arĩa angĩ othe accredited. Acio nĩ mareheana ndeto tũtugethanĩrie mareheana ndeto kuma kũrĩ ũrĩa andũ aitũ
maheanite koguo ni nguria social media mutikamithikiririe tondu hata kuhurithania bururi na ithuĩ turenda githurano giki ũguo tukite twina thayu kuma ria campaign ciambiriirie riu ni turikitie guikia kura na utiku turaigwa kwina thina turikie gutara na tutikaigue thina twanirire mundu ria ahotana na tutikaigue thina. Yes, mwina pressure ya kuhanyukia moimirira tondu kaidini gaka kwina honge ciama na ikundi tiganite muhete mweke wa ukorwo cikimemerekia moimirira nacio ciramemerekia o moimirira magiturwa gia president nyingi ciacio kwina pressure ya kwi IEBC ya kuhanyukia moimirira nigetha matwarane na ma ikundi cingi. Ithuĩ ta IEBC ri tukaruta wira kuringana na watho wa Supreme Court niguo augire tweke na tutingĩtĩkĩra kwanĩrĩra resort tutakĩte ũrĩa watho ugĩte tondũ tũngĩanĩrĩra resort icio no icoke iteanĩrio nĩ Supreme Court. Nĩ njũĩ andũ no mende gũtũtindĩka atĩ twanĩrĩre no tũtikanĩrĩra tũtambĩte gwĩka ikinya gwa ikinya ũrĩa watho ugĩte na nĩkĩo ndĩroria Kenya makirĩrĩrie na meterere mũndũ tondũ nĩaikirie kura nĩathiĩ mawĩra-inĩ make marĩa arutaga enda gũthikĩrĩria radio nĩarĩthikagĩrĩria radio enda kuona TV nĩarĩmenyaga ũrĩa gũthiĩte no tũtingĩteng'erio twĩke maũndũ kũringana na ũrĩa watho utaugĩte tondũ nĩtũgũthũkia bũrũri na nĩtũkũhĩtania na nĩkĩo tũramũria inyuĩ mwĩ andũ amemerekia ũhoro turutithanie wĩra na inyuĩ nigetha nginya ndeto icio irarehwo cia maheni mukahota kwĩra Kenya ũguo ndeto icio mũraheo ti ciama. Ta rĩu ũguo ũhoro wa Australia rĩ gutirĩ gĩthurano tũrekithagia Australia ta IEBC tu America rĩ marĩ mathaa 8 thutha witũ koguo gĩthurano gĩakwa rĩ gĩkwambagĩrĩria mathaa 8 thutha wa rĩ rĩrĩa twambĩrĩirie tondũ no mwaka gĩthurano gĩkwo mweri 9 rĩu 9 ciao rĩ nĩ hĩndĩ ciakinya koguo no ũkorwo nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gũikia kĩ nĩ hĩndĩ mararĩkia ithaa rĩa kerĩ. All right, Ngeretha rĩ marĩ mathaa 2 thutha witũ koguo nao rĩ nĩ kũrĩkia mararĩkia rĩu tondũ tũtingĩhota kũheana ndeto cia maheni iria tũrenda kwaria ndeto cia marĩ inyuĩ mũtũteithĩrie kwĩra andũ a Kenya atĩ haha niho mũtaratara wa ndeto cia ma ũkuma. Mathĩna marĩa mũcemanirie namo mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra o yothe nĩ mekũhĩnga moimĩrĩra ma gĩthurano? Matikũhĩnga tondũ ta kũrĩa tũrũgamirie gũtũmĩra macini kũndũ gwĩtwo Kakamega na no gũkũ Makueni kũu twamahe mathaa ma gũikia kura na tũmerire maikie kura nigetha mathaa marĩa matete tondũ magũtete kĩndũ ta mathaa 6 mathaa macio 6 matete no mongerere nginya marĩrĩkia gũikia kura icio tondũ nĩ kũndũ kũnini nĩ igũka na igakora o iria ingĩ igĩkinya. Ta rĩu kura ta cia Kakamega tondũ tikũraihu mũno matara kura ciao magakora o tũgĩtara kura ici cirehetwo mbere itũ koguo ndĩreciria hihi tutingĩanĩrĩra result cia president in the next 2 days or 3 days. Gwĩciria nĩ thutha ũcio tondũ watara wĩra ũcio wa kũrehe kura kũgĩra kura Mandera ĩngĩ gũcigĩra Turukana ĩngĩ gũcirehe kũ na kũrĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ magũtĩka kahinda karaihu maigatara rĩ koguo nĩ tũgũikara ta thikũ ingĩ 2 3 4 tũtiramenya exactly no nikio ndirauga tutire hĩndĩ kũu twĩtĩkĩririe andũ matũmĩre register kũngĩgiria kana kũngĩhĩngania na maumĩrĩra maitũ because hena kahinda kaiganu. Yes, mĩhĩnga ĩrĩa tũcemanirie nayo ũhũthĩri-inĩ wa macini cia Kimskit nĩ ũkũhutia na njĩra yothe ũtũmi-inĩ wa mbica cia moimĩrĩra? Aca tondũ kũrĩa macini twĩkire itinaruta wĩra ta kũu Kakamega na Kibwezi nĩ tũtũmire macini ingĩ cia gũtũma resort koguo na tondũ nĩ macini ta 200 itwĩkire ti njega out of 46,229 nita koguo macini cia kũndũ cia ituo 46,000 ciothe nĩ njega
na nĩ igũtransmit result na kũrĩa ithũkire macini nĩ tũtũmire macini ingĩ nigetha makahota gũtũma result nacio tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte no mũhaka result cia president itumwo na macini. Yes. Okay. Na he arĩa maracoka kwĩũria atĩ tondũ we kũndũ macini citanaruta wĩra na gwacerithĩrio kwa ihinda rĩa mathaa ta matatũ mana na wauga he kũngĩ nginya mathaa matandatũ morire ũguo nĩ kuga nginya kahinda-inĩ gaka he ceceni mũrerwo gĩthurano kĩrathiĩ na mbere nĩ kũndũ kũingĩ Kakamega na Makueni na kũrĩa kũngĩ andũ macereirwo kũhingũra nĩ ũndũ wa macini kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ to macini kũrĩ kũndũ kwagĩrĩire kũhingũrwo mathaa marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa issue cia security kũrĩ kũngũ matirio ikinyĩre icereirwo nĩ ũndũ wa mathĩna ma bara na maũndũ mangĩ ta macio ũguo andũ acio othe nĩ maheirwo mathaa koguo ona tarĩ tũraria kũrĩ kũndũ kũraikio kura na marĩkia nĩrĩo marĩtũma tondũ marĩkia thaa iria marĩrĩkia makwambĩrĩria gũtara marĩkia gũtara matũme results na kura ici iria ciambagĩrĩria gũtarwo na cia kũringana na watho na instructions iria twĩrĩte andũ arĩa marũgamĩrĩire ituo nĩ kura cia president matarĩ kura cia president maringanĩre ciothe mona result mayurie form A of 34A isainwo nĩ agents na wamasaini na ma account ati ballot ciria itumĩrirwo hau no iria cia andũ arĩa maregistrĩtwo hau na ũtirĩ ballot ona ĩmwe yũrire tiga hii ballot makirwo ũru nayo nĩ kĩandĩkagwo nĩ gũthũkio yathũkio icio ingĩ ciothe no makama account macokie ballot icio ciothe ithandũkũ rĩu rĩa president na mekĩre copy ya form 34A o ithandũkũ-inĩ rĩu rĩcoke rĩkĩrwo seal o rĩa rĩhingũrirwo na seal inya mĩena yothe ĩna macoke matũmĩre kimskit mahũre mbica mbere ya agents result icio tũtũmĩrwo nigetha mambĩrĩrie gũtara cia andũ acio angĩ koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ hakũgĩa na kahinda kanini gakorĩa tondũ na matũma result ona atũma result cia harĩa polling station ĩyo no maka atare positions icio ingĩ ciothe ithano na maeke oro ũguo mbere ya maume hau mathiĩ to the constituency. Kuongerera hau hena wĩra mũingĩ tondũ harĩ fomu nyingĩ mũno ciagĩrĩire nĩ kũiyũrio nĩgetha tũhote kwa account te ballot yothe yuma hau nĩ yamenyeka harĩ eri na ũtirĩ ballot kuma na nja yũke. Yes. Tũgĩtiriha commissioner twarĩrĩrio horo wa ũrĩa andũ meyumĩririe mũndũ koretwo akĩrora history ya ithurano bũrũri-inĩ makĩria kuma mwaka-inĩ wa 2002 kwĩru kumũrũrũka kwa andũ mũthenya wa gĩthurano gũkoretwo gũkĩambatĩra na mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ andũ marerĩgĩrĩire atĩ nĩ gũgũkorwo na kwĩyumĩria kwa ũingĩ gathĩna mũrona ta kagĩkorwo koimĩrĩire ku ndigwĩciria nĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ thĩna tondũ ũngĩrora register itũ ya andũ arĩa twandĩkithĩtie rĩ twandĩkithĩtie makĩria ya milioni 22 andũ kĩndũ thaa kenda-inĩ rĩ nĩ andũ milioni 12 tu magwĩkĩtie kura koguo kũrĩ ona milioni 10 njaireka atĩa njairaikia na tũgwĩciragia hihi nĩ magũkiumĩra mbere ya mathaa marĩa magwĩkia kura mahingwo. Ũngĩrora ũrĩa mĩcemanio ya kampeni ĩrakoragwo ĩrĩ mĩnene ko nĩguo andũ maumĩrĩte tũngĩrĩ na namba nene mũno ya andũ no rĩu kĩndũ thaa 10 ũguo nĩ kĩndũ tuma na turnout ya andũ ya kĩndũ 56.17%. Ũguo nĩ kuonania kũrĩ andũ makĩria ya nuthu hanini thĩ ya nuthu hanini mataumĩrĩte na tũgũciira nĩ magũkiumĩra na ũngĩrũthĩria mũno kaingĩ na rĩrĩa twaragia nginya na andũ hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia andũ nĩ mauga thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo wa gũikia kura nĩ atĩ nĩ mathuraga atongoria na atongoria makamerĩra maũndũ manene no thutha wa andũ acio mathurwo na mathiĩ gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũka kũhingia ciĩranĩro cia rĩu andũ makĩrigwo atĩ Wanderi agĩũthura nĩkĩ
no nĩ tũgũkĩenda tũmenye atĩ ũcio nĩ thĩna twĩ naguo ta bũrũri ti thĩna wa commission nĩ tondũ ko andũ 22 million nĩ maumĩte gũikia kura rĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ andũ akenu mũno no he arĩa moigaga atĩrĩrĩ harĩa ha gũthura atongoria arũngarũ mena ũigĩrĩrĩki wa ikĩro cia igũrũ akenya moimagwo mweke ũcio nĩ tondũ hĩndĩ ya kũmathũrima ũcokaga gũtuĩka mũthako wa gũikanĩria IEBC magaikĩrio nĩ EACC makauga aca magaikĩria DPP magaikĩria rũhonge rwa igoti akenya makarĩkĩrĩria o mũthiũrũrũko-inĩ wa atongoria o arĩa ndigĩra kũgeta kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩa bata mũno no nyende kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta bũrũri rĩ wa Kenya rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mawatho mamwe maitũ including gũcenjia constitution tondũ ithuĩ ta IEBC mũndũ ona angĩkorwo nĩ anyitĩtwo na ungumania na cira wake ũrĩ igoti-inĩ constitution yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ innocent kana ndarĩ na mahĩtia nginya rĩrĩa igoti rĩkamuona ena mahĩtia hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩmũtuĩra na mũndũ ũcio angĩcokia appeal igoti-inĩ auge ĩhĩ haha niĩ ndinetĩkĩra ũrĩa ndatuĩrĩirwo igoti-inĩ rĩahĩtirie ithuĩ tũrĩ IEBC twĩrĩtwo mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mahĩtia nginya rĩrĩa igoti rĩgatua appeal yake iwe kana arĩ mahĩtia kana ndarĩ na mahĩtia koguo rĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ constitution nĩ tondũ nĩ yugĩte ũguo rĩ na nĩyo tũrũmagĩrĩra tũgĩka maũndũ maitũ mothe rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia handũ hau ko nĩ niĩ ndĩrorio ndingiuga atĩrĩrĩ tũcenjie nĩgetha rĩrĩ twĩtũke othe tũkiuge atĩrĩrĩ ũgĩkorwo na mahĩtia na nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ rĩ o ta ũrĩa andũ a thirikari meragwo tondũ nĩ watwarwo igoti-inĩ na nĩ wacanjwo na offense ĩno amba ume wĩra nĩguo niĩ ndingĩenda na nĩguo andũ aingĩ a Kenya mangĩenda na nĩkĩo ciũria icio ciũragio nĩ andũ a Kenya tũkoria IEBC rĩ marekire ng'ania rũgame nĩkĩ na nĩtũĩ ena cira wa igoti-inĩ nĩcio ena cira wa ũragani nĩcio ena cira wa ungumania nĩcio ena cira wa ũici maũndũ macio mothe rĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩ ta bũrũri atĩrĩrĩ tũkwenda gũthondeka atĩa nĩgetha tũthondeke atongoria matarĩ na ungumania kana kaũndũ maranyitwo nako na rĩrĩa tũgakinya hau twera nĩ ũguo rĩ ithuĩ ta IEBC rĩ tũgeka ũguo koguo no twĩyũrie sa nation bũrũri wa Kenya na atongoria na andũ arĩa angĩ tũrania atĩrĩrĩ tũkwenda atĩa ũguo mwaro tũikirie atongoria arĩa megũthurwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ marega gũtungatĩra a Kenya 2027 a Kenya na marabata kwaga gĩtũmi gĩa kumĩra na ne magĩtũmia ũkiuga ĩhĩ no tũkwenda tũkinya hau tũkwenda twĩcirie ũhoro wa ndeto icio na twĩ engage na civil society na makĩria mũno media tondũ nĩ inyuĩ nerve ya bũrũri nĩgetha mwĩre andũ na mũthomithie andũ na nĩgetha andũ mamenye na nginya mũthomithie atongoria tondũ ko no tũnyitane tũrĩ ithuothe rĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ wa gũthondeka wa bũrũri ũyũ eko twathondekire constitution 2010 the new constitution ona kwĩkĩrwo na mahĩtia na ona twakiugire kwĩ tũmaũndũ tũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo rĩ maybe gaka nĩ kahinda karĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tũmaũndũ tũu twaugire tũgũthondeka rĩ kahinda gaka nĩ gakinyu maybe it is a time good thengi mũno Francis Wanderi nĩ commissioner wa IEBC agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra mamwe ma maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire thikũ mũgwanja ici ci mbere itũ na nĩ atũithĩranĩria wega na twĩra tũrĩ ta Kenya tũkorwo na wetereri nĩ andũ aingĩ mũno mahetwo rũtha rwa gũkorwo makĩmemerekia moimĩrĩra no matirĩ na rũtha rwa kwanĩrĩra mũhotani IEBC ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kahora tondũ moimĩrĩra mayo magĩrĩire gũkorwo makĩambĩrwo mũthingi nĩ watho magakorwo magĩthũrimwo na njĩra ĩna kinyi nĩgetha ũrĩa ũkwanĩrwo arĩ ta mũhotani ũgakorwo gũtarĩ na kĩũria kĩngĩumĩra thutha ũcio na nĩkĩo kuona IEBC ĩgĩthiĩ kahora kahora na commissioner nĩ atwĩra atĩ gĩturwa gĩa president no gĩkorwo gĩkĩaga kwanĩrwo mũhotani
ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 kana 3 nĩ tondu wa maundu maria magĩrĩirwo gũkorwo makĩthũrimwo mbere ya itua rĩu rĩa bata rĩkoretwo rĩgĩtuo. Tũkwamba kũmũrekereria tondu commission ĩtwĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩarĩria bũrũri thaa 2 mathiĩ maharĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo, na wona maharĩria nĩgetha tũkorwo meharĩria tũkorwo tũgĩkũmemerekia ndũmĩrĩri yao ĩmwe kwa ĩmwe magĩtũtarĩria ũrĩa mũthenya watinda na mũno makĩria kĩrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩeterera thikũ ici ci mbere itũ. Kaĩrĩ-inĩ gaka ngũcokia mwaro studio ya Communication Center kũrĩa Windrose Wangui arũgamĩte. Thank you muno wa wero wa Nyambura nĩ watũtirithia o wega nĩ wanora eroreri a Inoro TV igũrũ rĩa maũndũ marĩa marerĩgĩrĩra megũkorwo magĩtwarithio na mbere nĩ commission ya IEBC. Ririkana commission ya IEBC